Thengi muno Muriuki wa Muchoki na Wambui wa Macharia mwamukiraga ndi guku tauni ya Nyahururu na guku ni kaunti ya Laikipia na kuringana na ndereti umuthi thuguri cia nenda-ini ndi haha na ataramu kana amwe aria makoretwo makiteithĩrĩria andũ aingĩ kuhĩmbĩria mawĩra maya ma nenda-ini na hihi no kuhĩrĩria ha guku ni session-inĩ ya Inooro TV tabarĩra nĩ uge waku hihi no ũtarĩrie andũ makoretwo makĩhĩmbĩria mawĩra maya ma nenda-ini na njĩra ihana atĩa? Thengio muno Inooro TV niĩ hamaretwa njĩtagwo Kevin Kamau kana mwalimu mkuu na nĩ ngoretwo ndĩ industry-inĩ ĩyo ya maũndũ ma online kuthomithania na nĩ tuonete youth mĩingĩ mũno ĩgĩteithĩka na mawĩra maya ma online tondũ ĩkoragwo mwena ũrĩa youth matakoragwo mena ihĩnga nyingĩ cia kũingĩra tondũ as long as mwanake kana mũirĩtu ena intaneti na ena gĩthomo kĩu kĩnini kĩa mawĩra marĩa makoragwo kuo ma online no mahote kũruta mawĩra mau. Koguo nĩ tuonete makĩgunĩka mũno makahota nginya kwĩrĩhĩra macukuru school fees gũteithia nginya jamii ciao. Hakwa nĩ ndutaga wĩra ũcio na nginya ndĩna andũ aigana ũna makoragwo me rungu rwakwa tũkĩruta mawĩra mau ma online. Koguo nĩ industry koragwo ina opportunities nyingĩ mũno. Utanathiĩ mũno nyambe nyite ũgeni mũthuri haha no igwa andũ aingĩ nĩ mahotete kũhĩmbĩria mawĩra maya na ũmwe wa andũ arĩa mateithagĩrĩria kana mataraga andũ ũhoro wa mawĩra ma biacara na mawĩra ta macio hihi biacara ici ikoretwo ihana atĩa? Nĩ wega mũno Inooro FM Inooro TV njĩtagwo Kahũra wa Mũraya ngoragwo ndĩ mũikari gũkũ Nyahururu ndĩ mũtarani maũndũ-inĩ ma biacara ona maũndũ ma project na ũndũ wĩgiĩ mawĩra ma online nĩ kĩhumo kĩa ũteithio mũno kũrĩ andũ ethĩ tondũ nĩ kĩmateithagia kũgĩa na kanya ka mĩonere ya kĩndũ gĩtagwo income na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩna ũcekehu mũno bũrũri-inĩ. Nĩ twaririkana ica ikuhĩ rĩrĩa kũrarĩ na mũbango wa gũtwara andũ nja, andũ aingĩ mũno nĩ marathire gwetha mawĩra macio nĩ kuonania kwĩna ũkunderu mũno wa mawĩra bũrũri-inĩ. Na rĩrĩa twĩna kanya kau ka mawĩra macio ma online nĩ kũrĩ andũ aingĩ maragunĩka, andũ ethĩ arĩa mena ũgĩrĩru wa maũndũ macio ma kompyuta na kũruta mawĩra ma internet. Na kũrĩ na mũbango wa thirikari gũkorwo ĩkĩrĩhia magoti mawĩra maya ma nenda-inĩ. Hihi mũbango ũcio andũ aingĩ nĩ marahota kũiyũkia ndeto ĩyo na kũringana magoti marĩa andũ aingĩ makoretwo makĩrĩha kana andũ makoretwo makĩrĩha nĩ marona umithio? Nĩ tuge ũhoro wa gwĩtia magoti no nginya ũtũre tondũ thirikari ĩrutaga mbeca ciayo kũrĩ magoti na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ gwĩtia magoti ti ũru no he maũndũ maigana ũna magĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Ũndũ wa mbere nĩ kũ make sure atĩ magoti macio nĩ ũhũthũ mũno kũrĩha magoti macio kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩ wa kawaida ta mũyuthi tondũ kaingĩ angĩkorwo wĩra wa kũrĩha magoti nĩ mũritũ ona arĩhi amo nĩ mekũnyihanyiha kana mametheme. Ũndũ wa kerĩ he bata mũno magoti marĩa moywo makahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire to gũkĩruta igoti reke tuone kĩrĩa kĩratũma igoti rĩu rĩoywo nĩgetha mbeca icio ikateithia mũndũ kũigua atĩ ndiarutire wĩra wa tũhũ kũrĩa igoti rĩakwa. Na hakwa nĩngĩona arĩ wega mũno gĩcunjĩ kĩa mbeca iria irarutwo kana irarĩhio magoti harĩ digital economy gĩgacokagio ku empower andũ acio mararuta mawĩra macio ma digital economy tondũ nĩ kwagĩrĩire igoti rĩarutwo rĩkoneka ũrĩa rĩeka na rĩkoneka atĩ nĩ rĩateithia nginya kĩtengo kĩrĩa mũndũ ũcio arengerwo igoti. Mwena ũrĩa kũrĩ na digital economy reke andũ acio magasupport-wo. Kũrĩha igoti ona okorwo no gwa bata mũingĩ nĩ wenda kuona wĩra ũrĩa magoti maya ũrakorwo ũkĩruta. Na kuma gũkũ tauni-inĩ ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.